Rĩrĩa riboti ya BBI yathathaũragĩrwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas County-inĩ ya Nairobi, mũthikabu David Oginde oigire atĩ kanitha nĩ ũgũikara thĩ ũtue itua rĩa mwerekero ũrĩa ũkũiyũkia ndereti-inĩ ya riboti ĩno, na akĩongerera atĩ riboti ya BBI ndĩarĩ na mendekithia ma bata marĩa kanitha ĩkoretwo ĩkĩenda magathikwo watho-inĩ. Kiumia kĩmwe thutha ũcio, kanitha nĩ ũheanĩte mũrũgamo waguo wa kũregana na riboti ĩno ya BBI ĩtacenjetio, ukiuga nĩ ĩraima rũhonge rwa magoti wĩyathi ũrĩa watũire ũrũagĩrĩrwo. The independence of the judiciary. The proposal in the BBI report is to establish an office of the ombudsman appointed by the president will compromise the independence of the judiciary. Makĩria ya ũguo, kanitha nĩ ũreganĩte na rĩendekithia rĩa riboti ĩno rĩa kũbunja rũhonge rwa borithi na handũ-inĩ haruo gũthondeka kanjũ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ minista wa ũgitĩri, makiuga thirikari no ĩkorwo na mweke wa kũhũthĩra maabitha a borithi ũru. Will compromise the independence of command of the Inspector General. We strongly recommend retaining the and further strengthening of the National Police Service Commission. And C. Gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia mbunge-inĩ nene nĩ gĩteanĩirio riboti-inĩ ĩno, na handũ-inĩ ha ũguo gũgakorwo na maseneta atumia, no kanitha ugĩte ndũrĩ nama gũkũ nĩ kũhe atumia mĩeke mĩiganu. As religious leaders as church, we see our role as shuttle diplomacy, especially on the top leadership, and also to hold a national constitutional conference and to do civic education across the country. Mũrũgamo ũyũ wa kanitha ũgũkorwo rĩ igũtha kũrĩ arĩa marahũrĩra ndebe BBI nĩ gũkorwo gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ bũrũri-inĩ kĩrũmagĩrĩra motaro na mĩrũgamo ya atongoria ao a kanitha. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga akoretwo akĩhunjĩria magavana mawega marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno ya BBI, arĩ na mwĩhoko othe nĩ mekũmũnyita mbaru na gũtheremia mawega mayo. Riboti ĩno ĩrendekithia mbeca iria igayagĩrwo matũũra ciuma gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana na gũthiĩ gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kwambata, ũndũ ũrĩa ũkenetie magavana bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.